Ona thengia wa arutwo gũcokeria mathukuru-inĩ ũmũthĩ rũtha rwa kerĩ, arutani a JSS gĩkĩro-inĩ kĩa interns marĩ barabara-inĩ rita rĩrĩ magĩtetia thirikari kuma na kwaga kũmandĩka wĩra wa gũtũra ta ũrĩa yamerĩire. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani othe mekũnganĩte mwena wa Kutus kũrĩa matetetie thirikari makiuga ona thengia wa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria mũbango wa internship, thirikari nĩ ĩng'athĩirie itua rĩrĩ. Intern court ilisema hiyo ni kitu illegal. Intern ni program ya wale wanafunzi bado wanasoma. Hawa marafiki zetu wamehitimu, ni walimu kamili. Hiyo court ilisema hiyo kitu itolewe. Na ile jambo ambayo tunaambia Teacher Service Commission, shule zimefunguka leo, patia hao walimu wetu. Tukitoka hapa tunaenda kwa TSC office kule kuchukua barua za intern. Employ teachers, employ interns. Arutani aya maugĩte o mweri makoretwo makĩamũkĩra ciringi 17,000 na ciĩranĩro nĩ mekwandĩkwo wĩra no mathiĩte na mbere na gũtangĩka. Mimi ningependa kuambia rais, wakati tulikutana na yeye State House, alituambia amesikia kilio chetu pale Oen Minet, na akasema amesikia kilio na atatutoa pale atuweke mahali pazuri. Mbona kule kule alituweka kule SHA tunateseka even more. We jumped from the frying pan into the fire and we are crying even louder. Why is the president not hearing our cry? Tafadhali tutolewe SHA, tupewe insurance ambayo ina work for teachers. Makinyirie matiĩcoka irathi-inĩ o nginya othe 44,000 mandĩkwo mawĩra. We are being mistreated in those schools. We want our own administration. That one, when it comes to curriculum and co-curriculum activities. We want ourselves to manage ourselves. We know what is good for us. And if Mr. President, we want to tell you this categorically, if at all you will not be able to bring us this autonomy, then prepare for the worst. Because we will not be sitting where we are comfortably, but we will ensure that we are on the road, not on Monday as it has been stated here. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩthararire thutha wa arutani gĩkĩro-inĩ kĩa intern kũiga mĩro thĩ makiuga no nginya thirikari ĩthikĩrie na ĩhingie mendekithia mao. No nginya mwarimu akonfamwe tondu ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra wa 17,000 na nĩ kĩ mũthenya ta mũndũ wa kĩbarũa na nĩ wenda gũtungatĩra family yaku na wĩ mũthomu, wathire university mĩaka 4, ũgĩthiĩ form 4 mĩaka 4, ũgĩthiĩ primary mĩaka 8, ũrĩbagwo 17,000. Arĩ nĩ twarega, tũruga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrĩbe arimũ permanent, arimũ marĩbaga matikarĩbwe. Tũrauga tũtigũcoka kĩrathi na mbeca icio tondu guti undu ona wibotangia kuriba thibitari na mbeca icio, ndungiria ungiria ki na mbeca icio, tutigucoka ona nyumba mundu ndarabota kuriba, tutikuruta ucio wira. Arutani aya maugĩte no nginya thirikari ĩtĩkĩre kũmandĩka wĩra na kandarathi ya gũtũra, makiuga makoretwo makĩatĩrĩka. Kenya nĩ nyitĩte arimũ na njĩra njũru mũno, na njĩra ĩtarĩ njega, ĩkamatua andũ a kũhoyahoyaga, na aya nĩ arimũ mathomete magathiĩ nginya university, makamandĩkaga na 17,000, mbeca ona itarĩhagwo nginya mũkui wa mĩrigo Nairobi. Maũndũ macio mothe nĩ twarega, na tondũ igoti nĩ rĩraugire, rĩrauga atĩ internship is illegal, tũrenda thirikari ĩobey the court order, ĩ confirm the interns arĩa me Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.